Good. Thank you muno. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro rũcinĩ twambĩrĩria na mohoro. Twacoka twamũramũra magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na rĩu nĩ tũingĩra ndereti-inĩ ĩrĩa tũgũkwĩrĩte o tũkĩambĩrĩria tũrĩkorwo nayo na nĩ ndereti ĩkoniĩ ũigithia wa mĩgũnda kana ng'ũndũ kũrĩa ũngĩtũma tũbeca twaku kũrĩa ũngĩigithia na ti gũte ũgũte na ti kũra ciora nĩ handũ ũngĩgĩa na ũikaro kana handũ ũngĩgacoka kwendia matukũ ma thutha-inĩ na hagatuĩka ha gũgũteithia. Ũthuthuria wakwa ũranyonia atĩ kambuni ĩtagwo Silver Seed Property Ltd ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ĩkĩendia kĩrĩa yendagia na nĩkĩo mokĩte thĩinĩ wa studio thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ mũrĩhĩre nĩgetha matwĩrĩre indo ciĩko ng'ũndũ ciĩko mĩgũnda ĩko na tondũ Kamau Akang'ethe no arĩ mokwaria ũhoro wa mĩgũnda na wĩthĩrane rĩ mwĩroreri nĩ mũkũmũteithia na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kwĩtũkĩra namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 ningĩ ingĩkĩaria atĩ ũhoro wa mĩgũnda na ũhoro wa buroti itarĩ na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio na andũ marĩ na ũmenyo nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩramũkĩra Samuel Mbogua wa Kĩrĩnga. Samuel Mbogua wa Kĩrĩnga nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ĩgwĩtwo Silver Seed Property Ltd. Ndokĩte ika mokĩte na Boniface Karuri ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Silver Seed Property Ltd. Geithĩka rũcinĩ na mwĩkaribu sana gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ mwageithĩka? Nĩ wega, karibuni. Ngwĩciria ngwanjia nawe Bwana Mbogua. Yes. Nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Silver Seed Property Ltd. Reke mũroreri wakwa ambe akũmenye na amenye kambuni yaku. Thengiũ mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Mbogua Kĩrĩnga kuma mwena wa Thĩka kana Kiambu. Wa mbere ngwenda kũnyita mwĩrori wothe wa Inoro TV ũgeni na nĩngenete mũno nĩ inyuĩ gũtwamũkĩra gũkũ kwa Inoro na twakinya gũkũ nĩ ndakora mwĩ thayũ. Yes. Good. Na karibu sana. Watukora twĩ thayũ tũkĩraga na thayũ ona inyuĩ muoka na thayũ. Reke tũmenye nake Boniface Karuri no na hihi umĩte kũ? Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Kamau. Otaguo mũigua hamarĩtwa makwa njĩtagwo Boniface Karuri o kuma kũrĩa mwena wa Thĩka kambuni ĩno ya Silver Seed Properties kũrĩa tugaga Silver Seed Properties is a name you can trust na nĩndakena nĩndacokia ngatho nĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Inoro TV nĩ gũtwamũkĩra na twakonda kũndũ kwega kũndũ kwĩna thayũ ona tũgũkoragwo nayo kĩrĩ na thayũ na tũkera Ngai nĩ thengiũ koguo nĩ tũraweka mwĩroreri wothe wa Inoro TV harĩa arũma harĩa hothe arĩ nĩguo tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ ĩno nĩguo magĩtaũkwo maũndũ maingĩ. Asante sana. Tucoke kũrĩ we MD. Yes. Bwana Mbogua. Silver Seed Properties Limited nĩ kuga atĩa yanjĩrĩirio na muoroto ũrĩkũ kĩoneki kĩanyu nĩ kũrĩkũ mwĩkaga atĩa? Wa mbere ithuĩ kũrĩa gwa Silver Seed Properties twendagia ng'ũndũ kana mĩgũnda. Rĩtwa Silver Seed ũngĩthikĩrĩria rĩtwa Silver ithe ndũrakĩmenya nĩ ihiga rĩa goro. Hau nĩho rĩtwa Silver Seed riumĩte na rĩu kĩoneki kĩnene gitũ kĩarĩ gũcaria mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩake akahota kũgĩa handũ hake aigithie. Maita maingĩ ũngĩrora mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũthiaga ũkarora rĩmwe nĩ tũrainũka ndĩrenda kũgaĩrwo harĩa ndirenda nĩwona mbara icio cikaingĩha na ningĩ nĩwamenya nĩ twakĩingĩhire rĩu ũngĩrora mwena wa gwitũ Kiambu nĩ tũingĩhire mũno ũrathiĩ ũgakora kwanyu we baba wanyu tokorwo akĩrĩ na kaĩka kamwe na mũkĩrĩ ciana ta 10 no akĩririkana na mĩaka ya hau kabere aciari aitũ matiatigagĩra gwĩka atĩa kũgĩa twana rĩu wathiĩ mwagayania ũguo nawe ũkaumĩra ũkagĩa mũciĩ waku hagakinya handũ ona ciana ciaku ndũngĩona cia gwĩka atĩa hakũmahe rĩu ithuĩ twĩ Silver Seed tũka kũ bridge gap ĩyo ya harĩa mũndũ ũrĩa tonire kĩndũ na nĩ arenda kũgĩa kĩndũ gĩake kũigithia na nĩ ũndũ wa future ya ciana ciake na family yake. Na tondũ kambuni cia wendia wa mĩgũnda nĩ nyingĩ rĩ tofauti ya Silver Seed na arĩa angĩ nĩ ĩrĩkũ? Haya ithuĩ gwa Silver Seed twĩrahagĩra kĩndũ kĩmwe kĩndũ twĩtaga affordability tũkoragwo tũnyitĩte gap ya mũrĩmi mũnini na mũndũ wothe ũngĩhota gũcokanĩrĩria tũthendi twake tũkinya kinya ciringi mirioni 1 ũguo ndĩrauga atĩa mũndũ wothe ũngiumĩra harĩa barabara okorwo mũthenya ngari yaku nĩ gũthũkĩte ũragũkua na gatuthie mũndũ ũcio no okorwo ndarona mbia iria mũndũ wandĩkĩtwo wabici fulani areka atĩa arona mũndũ ũcio tũkoragwo tũmũnyitĩte na broti cia kuma 100,000
tugoka 200,000 o ũguo twambatĩte nginya mirioni ĩmwe koguo hatirĩ gap tũratiga hau gatagatĩ-inĩ. Koguo inyuĩ mũĩkaine mũno na kwendia kĩndũ andũ aingĩ mangĩ afford. Exactly. Affordability. Yes. Good. Na mũkoretwo thabarĩ-inĩ ĩno kwa ihinda rĩigana atĩa hihi? Thabarĩ ĩno ya thũgũrĩ tũkoretwo kahinda ka mĩaka 5 o ũguo tũkĩũĩ no menya thabarĩ yothe yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩ tũkĩte tũkũrĩte tũgakĩneneha twanjĩtie harĩa Thĩka na nĩ twĩkĩte project ĩyo Karũndũ cigũkinya project 63. Okay, good. Thengiũ mũno Mbũgu wa Kĩrĩnga. Yes. Na rĩtwa Kĩrĩnga nĩ ndarĩona rĩu. Nĩ ndona rĩtwa Kĩrĩnga nĩ rĩa nyingĩra rĩu wega. Nĩ ndona Kĩrĩnga Kiambu. Asante MD wa Silver Seed Properties. Tũke kũrĩ we Karũri. Indo ciĩkũ rĩu? Ici affordable. Mũndũ gwĩtoka mau indo ici affordable twĩnacio mĩena ĩkũrĩine no mũthĩ ngwenda kwarĩria ũhoro wa Amani Garden Phase 3 ĩrĩa ĩkũrĩa mwena wa Kĩthioko. Andũ moĩ Kĩthioko ĩyo nĩ kaunti ĩngĩ na to kũu tu twĩna nginya thĩinĩ wa Machakos County, thĩinĩ wa Kiambu, Nakuru, twĩna indo nyingĩ kũndũ kũingĩ. No mũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wa Amani Garden Phase 3 ĩno ĩgũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kĩthioko. Na Kĩthioko ĩkũrĩa mwena wa Kitui County. Kitui County ĩriganĩtie nĩ mũhaka-inĩ wa Kitui na Machakos County. Nĩkuo gũkũ tũrona TV-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, mbica nĩ ĩyo. Nĩkuo kũndũ kũu na nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Njũĩ investor aingĩ nĩ mathiĩte na kũu tondũ kũndũ kũu nĩ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na ithuĩ tũka make sure mĩgũnda ĩno affordability atĩ nĩ twatuĩka nĩ twamĩgaya broti cia 50 by 100 na maũndũ magoka magĩrĩire. Na tũkwenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gũkũ gwa Silver Seed Properties no kuo ũguo twerwo nĩ director witũ no kuo ngĩgwatĩra kĩndũ affordable. Nĩ tũrorete mũhuko waku wega mũno tondũ no igwata rĩu broti ici tũrendia gũkũ Amani Garden Phase 3 tũrendia 50 by 100 tũgakwenderia 130 ũkabook na 50,000 na tũgakwe ihinda rĩa mĩeri ĩna nginya 6 okorwo rĩhĩte balance. No igwa wa book na 50,000 ũguo kama nĩ ũkuona ona mũndũ ũrĩa harĩa wĩ harĩa gathoko-inĩ gake rĩ, ona mũndũ ũraruta wĩra wake rĩ, ona mũndũ ũratuta tũmacani twake rĩ, ona ũrokire kĩroko gĩa tene kwendia tũnyeni twake harĩa thoko-inĩ rĩ, nĩ ekũhota kũigithia na kambuni ĩno na egwatĩre gaburoti agĩe na handũ angĩta mũciĩ kana agĩe na handũ araigua nĩ hake nĩ kĩndũ gĩake anyitĩire nĩ thigino yake ara appreciate. Ũguo nĩ ngenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro TV ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩa kũ-invest na kambuni ya Silver Seed. Ũko tũcerere, ũko ũmenye kũrĩa twĩna mĩgũnda, ũka ũthiĩ wĩyonere tondũ tũtingĩkwenderia kĩndũ te ũtonete. Tũkamba tũgagũtwara ũgathiĩ ũkona ũga-verify ũgeka search ũkarora mũgũnda ũcio kana nĩ genuine tondũ ithuĩ ta Silver Seed Properties kĩrĩa twĩkaga nĩ twendete kũhe andũ kĩndũ genuine, nĩ twendete kũhe kĩndũ gĩgateithia rũciũ rwa mũndũ, gĩgateithia ciana ciaku nĩguo onawe ũgakenera matukũ maku ma harĩa mũico-inĩ atĩ nĩ ndathũkũmire ciringi yakwa gũkĩra gatene ndiokĩrire oro ũguo tondũ ndĩna kĩndũ ũka gũkũ gwa Silver Seed Properties. Nĩguo na hena andũ ũratema hau ũkiuga atĩ ndiokĩraga tũhũ atĩ gũkĩra tene ndaigua tarĩ niĩ na Njoroge ũrera no wega tondũ ithuĩ tũkĩrĩ okĩri tene. Rĩu rĩ tũcoke thutha hanini tu tũthi kahora ndaigua ta wahiũ hanini 130 plot igana atĩa? Nĩ 50 by 100 nĩcio tũrendia 130. Ũguo mũndũ ũrenda nĩ 30 na nĩ acre tondũ mũgũnda ũyũ nĩ tũgaĩte nĩ mũgũnda mũnene nĩkĩo tũgaĩte broti cia 50 by 100. Koguo ona mũndũ ũngĩenda nuthu ĩka, mũndũ ũrenda ĩka, mũndũ ũkwenda ithi ĩyo ciĩkuo ciothe ciĩkuo. Haya wanjĩra atĩrĩrĩ nyambe ngũne no ngũne 50,000 no ũnengere 50,000 wanengera 50,000 rĩ haha nĩho ndĩrera mwĩroreri wa Inooro TV na ithuĩ tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri ĩna nginya 6 gũkorwo ũkĩrĩha the balance. Rĩu balance ndĩkĩrĩ 130 minus 50 iyo ĩroka 80 ngiri 80 ingĩrĩha na mĩeri 6 rĩ nĩ kĩndũ ngiri 10 o mweri. Rĩu wona ndakũne ngiri 50 rĩ we ũkũne kĩ? Woka waturehera kana wandehera 50,000 rĩ he kĩndũ gĩtagwo sales agreement na official receipt ĩrĩa ũkuma nayo thĩinĩ wa office itũ tondũ tuga any payment ĩrĩa ũramake na ithuĩ ta Silver Seed Properties nĩ tũvaluaga mbeca ciaku na nĩ twendaga wone value ya mbeca ciaku na nĩkĩo nĩ twendaga ume na kĩndũ gĩgwĩtwo sales agreement ũrĩa twagree atĩ nĩma nĩ twakwenderia broti ĩyo ona mũndũ ũngĩ angĩgoka na mirioni 2 kana 3 ndakenderio broti ĩyo nĩ tondũ broti ĩyo nĩ yaingĩra rĩtwa-inĩ rĩa Kamau
nikio ena sales agreement gutikagĩa na kĩndũ gĩtagwo double election nĩ tondũ Silver Seed Property twina system imwe itarĩ yonekana kana itahũthĩkaga nĩ makambuni maingĩ ĩrĩa atĩ ona mũndũ ũngĩ angiuma na kũu ona director witũ twinake ha ona angiuma na kũu ndangĩhota ku double allocate mũndũ tondũ athiĩ gũ click rĩtwa rĩa mũndũ harĩa system-inĩ ĩno ĩkuonania broti already nĩ kũmũhe warning broti ĩyo nĩ nyendie na ĩgatuĩka rejected koguo twakorwo twĩ very unique on that nĩguo ma issues marĩa manakorwo kuuma gakorwo matireyumĩria na woka gũkũ gwa Silver nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ tũkũhota gũgũteithia na ũgũtuĩka wa kũhũgĩrĩra ũrĩa ũngĩhota kuoya broti nyingĩ andũ aingĩ nĩ mokĩte magakoya broti nyingĩ na ithuĩ tondũ nĩ monete genuinity itũ na makona atĩ ithuĩ ta Silver Seed Properties nĩ tũhotete gũcetwo makĩria andũ ngiri 3 ngiri 4 hau ũguo na makagĩa na mĩciĩ rĩu Saturday ĩno yahĩtũka mũndũ gwĩtũka mau twarĩ na mũthenya mũnene kũrĩa Thĩka tũkĩheana taitũ makĩria igana rĩmwe rĩa 50 koguo that is an achievement oneno Amani Garden phase 3 ona no tũko tũkĩheana taitũ cia mũgũnda ũcio very very soon koguo nĩ ngenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro TV teng'era gũkũ kwa Silver Seed Properties na kĩrĩa ũngĩka nĩ tondũ ndĩrona kwĩna andũ maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na timu yakwa ĩ very ready mũno kũrĩa office ona ahũra thimũ nĩ gũtuĩka kwamũkĩrwo ningĩhoya mwĩroreri wa Inooro TV tũhũrĩre namba ĩno ambia kũhũra namba ĩno nĩguo nĩ tondũ twĩna site visit nene muno juma ĩno yũkĩte nĩguo wĩmbukĩre gĩtĩ gĩaku na nĩ free hũra namba ĩno 0711082223 gĩbũgũ 711 gĩbũgũ 82223 wahũra namba ĩyo nĩ ũkũmbukĩrwo gĩtĩ twĩna ngari nyingĩ ni ũkũmbukĩrwo gĩtĩ tũgũtware kũrĩa Amani Garden phase 3 ũthiĩ wonere mũgũnda ũyũ tũrendia 130 o book na 50,000 na tugaga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau to kũgũra tu ithuĩ woka gũkũ gwitũ gwa Silver Seed Properties nĩ tũgũikaragia thĩ tũkamenya idea yaku nĩkũ na tũgagũteithĩrĩria gũkinyithania kĩoneki gĩaku atĩ nĩ gĩakinyanĩra na nĩ maũndũ nĩ magerera good na ngoka Thĩka wabici cianyu mwanjĩra ciĩ Thĩka tuna ofisi Thĩka aria Thĩka town Thĩka Bazaar building kurigania na Thĩka motor dealers woka hau nĩ ũgũtũkora ona ningĩ twina ofisi ĩngĩ ha Kamakis na nĩ Ruiru bypass Kamakis Green Spot Towers woka hau Green Spot Tower 3rd floor nĩ ũgũkora ofisi cia Silver Seed Properties twakũra Thĩka rĩ thaa 2 cia rũcinĩ rĩ tũgakinya Amani Gardens thaa cigana gũkinya Amani wakũra thaa 2 tũheaga ndagĩka 55 kana ithaa rĩmwe gũkorwo kinyĩte harĩa Amani Garden phase 3 haya okay tuga nĩ ithaa rĩmwe nĩ ithaa rĩmwe yani no nyume Thĩka na ithaa rĩmwe ngie gwakwa na ngirigana rĩa 30 wega mũno MD ũrenda kuongerera atĩa haya heka ũndũ ngwenda gũcoka thutha hanini tũtanatĩrithia ũhoro wa bei twakinya nĩ haha kũgũra naĩ heka ũndũ twĩkaga tu Mr Boniface uga nĩ 50,000 no nawe no hakorwo he mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria kana ũratwĩrorera na kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ciakwa ngiri 30 kana ndĩna ciakwa ngiri 10 thabarĩ ĩno tũngĩtwarana atĩa ithuĩ ta family ya Silver Seed nĩ ũkaga na menya o kambuni nĩ kĩrĩ mawatho mayo na inyuĩ gũkũhe mawatho marĩa maratũmĩra na mauma ngiri 50 mũndũ matũtũmagĩra kũ wa Silver Seed no he mũndũ ũkaga gaikara thĩ akuga atĩrĩrĩ niĩ Kamau ndĩna ciringi ngiri 40 kana ndĩna ciringi ngiri 10 no ũhotage gwĩka kaũndũ kahana ũũ na kahana ũũ na tũthikagĩrĩria mũndũ tũtihingagĩra mũndũ nja tondũ ngĩkiona mũndũ okĩte no ciona mũndũ wĩna wendo good hau nĩ hega na mĩgũnda ĩno bwana Mbũgu wa Kĩrĩnga MD wa Silver Seed Properties taitũ ciĩrĩtwo-inĩ rĩao taitũ ciĩrĩtwo-inĩ rĩa kambuni twagũra mũgũnda kĩndũ kĩa mbere twambaga tũtanagũra mũgũnda twambaga gwĩka due diligence na nĩ kaũndũ ka bata mũno na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ ũgakora mũndũ nĩ agũrire mũgũnda ona twĩta kambuni twaigithia maiyagwo ona ithuĩ kambuni nĩ twĩkaga atĩa nĩ tũiyagwo ũgathiĩ ũgatũngana na mũndũ na kũu agagĩkũhe ndeto ũkona mũgũnda nĩ mwega na maratathi agĩthondekete make koguo nĩ twambaga gwĩka due diligence twarĩkania na due diligence itũ tũgagĩthiĩ step ĩyo ĩngĩ kũringana na watho mũgũnda ũgoka rĩtwa-inĩ rĩa kambuni mũgũnda uma rĩtwa-inĩ rĩa kambuni rĩu hau nĩho aigithia maigĩrĩra tũcokaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo subdivision tũkaruta taitũ haya rĩu hau nĩho taitũ ĩyo ima rĩu nĩho ĩkuma na rĩtwa rĩa ũrĩa ũraigithia okay kana ũrĩa ũrakĩgũra ũndũ ũrĩa woyaga ihinda rĩigana atĩa hihi
na kuringanaga na project no maita maingĩ tũheanaga time frame ya mĩeri 3. Mĩeri 3 icio nĩ thikũ 90. Thikũ 90. Karuri, Yes. ithuĩ we ndũthiĩte Amani? Niĩ nĩ thiĩte Amani. Ta njorera mbica ya kũndũ gũkũ kũhana atĩa? Kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno tondũ neighbors kama niwe metereire. Kũndũ gũkũ neighbors nĩ aingĩ, barabara nĩ njega nĩ tondũ kuma rami-inĩ kũingĩra harĩa mũgũnda ũrathiĩ nyue nginya harĩa mũgũnda ũrĩ, ũgakora kĩndũ gĩthaka. Mũgũnda ũyũ nĩ wirigicĩirio wega, mũgũnda ũyũ nĩ accessible, tĩri waguo naguo nĩ mũtune, koguo gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkũria. Kũndũ kũu nĩ gũkũraga mbembe, mboco, kĩndũ gĩtagwo njũgũ, kĩndũ gĩtagwo ndengũ, kũrĩa ni gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra nĩ tondũ nĩ kũndũ very very fertile. Amani Garden Phase 3 nĩ kũndũ fertile mũno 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 mũno. Security nĩ njega kũrĩa mũno, thitima na maĩ cikĩrĩ o hau, koguo nĩ kũndũ ũgũka ũsettle immediately. Na nĩkĩo tũragĩkwĩra tũcerere, ũka ũtwarane na ithuĩ tũthiĩ tũcerere. No njũke ndeika? No ũke nyika, no ũke na brother yaku, no ũke na arata. Ingĩũka rĩ, ngũmenya atĩa kũrĩa nĩkuo gwa Silver Seed? Kũu nakuo nĩ gwa Chiuange. Kwanyu ngũkũmenya nakĩ? Ngũmenya atĩa kwanyu tondũ nĩwona mũrĩ aingĩ tondũ hena angĩ ona ndĩraiguĩte marĩ ona camba kũndũ gũkũ. Kwanyu rĩ ngũkũmenya nakĩ? Gwa Silver Seed Properties Ltd. Njuge gũkũ nĩkuo kwa andũ athuri arĩa mararĩ kwa Inoro, Mbũgua wa Kĩrĩnga na Boniface Karuri. Wa mbere kĩrĩa gĩgũtũma ũmenye mũgũnda witũ nĩkĩ, wa mbere wakinya harĩa kandũ getwo Kĩthiũka kava-inĩ hau ũguo, kũingĩra harĩa mũgũnda ũrĩ, barabara nĩ nyue na nĩ hena signboard ĩgũtwara nginya mũgũnda ĩkuonie harĩa mũgũnda ũrĩ, na mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte, wĩna uniqueness yaguo nĩguo nĩ mũirige wega, koguo ndũngĩrigwo nĩguo tondũ wĩna theme color citũ iria tũkoragwo nacio, mũhake rangi wega, koguo no gĩthiĩ nĩ ũkuona wandĩkĩtwo Silver Seed Properties. Okay. Theme color cianyu nĩ irĩkũ? Wa mbere ĩkoragwo kĩndũ gĩtwo blue. Nĩ ũkora blue na white. White na yellow. Na yellow. MD Kĩrĩnga, why blue, why white, why yellow? Rangi wa blue nĩ rangi wa thayũ na white. Ũngiumĩra ũguo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kariũa kanene ũrora matu-inĩ, kana ũgĩkuĩtwo nĩ gatege ũgĩthiĩ Mombatha kũhurũka harĩkia wĩra, ithe nduonaga ũrĩa rĩera-inĩ kwĩna thayũ. That was the motivation. Okay. Yes. Kwĩna life kũndũ gũkũ Amani, kwĩna maisha, kwĩna life, kwĩna neighbors aingĩ mũno. Wa mbere ũngĩrora tĩri ũcio wĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ tĩri mũtune, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũhanda as long as wĩna maĩ nĩ wĩbangĩte na storage yaku ya maĩ, ũmenye nĩ hakoragwo na kaũndũ ikamba-inĩ gũtirĩ maĩ, koguo mwĩbangĩre no menya nacio mĩena ndĩhananaga. Kiambu nĩ ũgũthiĩ rũĩ no ikamba-inĩ nĩ ũkoraga njũĩ nĩ ciĩkire atĩa, nĩ ciũmire, no gũkĩrĩ na maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ moka ũngĩhota gũstore maĩ wega nĩ ũkũhota kũrĩma na ũkorwo na produce ciaku njega. Take ngũria atĩrĩrĩ, tondũ ũngana mũgĩkinya gũka gũkũ camba ĩno nĩ mũmĩthiĩte mũno, ũnjĩre nĩ Kĩthioko, Kitui County, na mũgũnda wanyu mũrawĩta Amani Gardens Phase 3, 50 by 100 na ciringi 130. Community ĩyo yaku ĩhana atĩa, yamũkĩraga ageni atĩa? Kũrĩa nĩ kwega, na kaũndũ ka mbere ona ũmũthĩ ũyũ tũngiuga nĩ tũthiĩ site visit andũ nĩ friendly mũno, nĩ ũgũkinya harĩa ona tarĩu tũkĩbikithia mũgũnda ũcio wonaga neighbors moka makamwĩra karibuni sana, nĩ ndona nĩ mwatũrehera ageni nĩguo itũra ritũ rĩkĩ atĩa rĩa ndandũke. Koguo nĩ andũ very hospitable, na kũrĩa gũtirĩ mbara, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria na kĩndũ gĩaku gĩtihutagia. Good. Hena project ĩngĩ hihi mwĩnayo kana no gũkũ Amani? Twina project ingĩ ta ũyũ Amani, twina Precious Garden Phase 2 na ĩkĩrio matu haha hetagwo Kivandini. Koguo ĩyo no mita 500 kuma rami-inĩ ya Thika Garissa Highway, na guo ũcio tũgakorwo tũkĩendia 250,000, na koguo nĩ tũragĩta erori yothe a Inoro TV moke tũgĩthiĩ nakũu, na kũu kwĩna broti citigarĩte nyingĩ, na tokũu nginya Joska, twina o haha Joska twina mũgũnda kũu, naguo kũu tũgakorwo tũkĩendia 50 by 100, 450, na ona kuo no tũrakĩmwĩta tũgĩthiĩ nĩguo mũkeyonere broti ciaku, nĩguo mũke mũigithie na Silver Seed Properties. Tacokera hau ha Joska please. Nĩguo ndaiga Joska twina mũgũnda mwega mũno na nĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, nĩ tondũ twina broti o haha Joska handũ hariganĩtie na Sunshine kana St Monica, o hau rĩngĩ nĩ moĩ St Monica harĩ ĩrĩ mũgũnda very prime, tũrendia 50 by 100, tũkendia 450,000.
na kuria no book na ciringi 100,000 icio ingĩ tũkũhe mĩeri na nginya mĩeri 6 ũkorĩkĩtie na broti citũ ciothe nĩ title deed inclusive koguo ndũkaigua ũkĩmaka atĩ warĩha 130 cia kũrĩa mani nĩ ũgwĩtio mbeca ingĩ aca warĩha icio no ũguo na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kamau andũ aingĩ makĩnjĩra njokerere namba itũ ya thimũ macokerere ingĩenda kũmacokerera namba ĩrĩa itũ ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0711 082 223 cokera gĩbũgũ 711 gĩbũgũ 82223. Good, thank you. MD, Bogo wa Kĩrĩnga, wona mwathi kũndũ muona mũgũnda rĩ tondũ na nyuĩ to kũgũra mũgũraga no kũgũra tũgũraga nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mbere mwambaga gwĩka wa mbere niĩ ndĩta director nyambaga kũrora handũ niĩ mwenyewe ingĩenda gwĩka atĩa gũikara kana ingĩkorwo ndĩ mũigithia handũ ingĩka atĩa ingĩthiĩ kũigithia kũu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũroraga security ya area ĩyo andũ arĩa maraikara kũu nĩguo twakĩmenya atĩrĩrĩ we twakũrehe haha wĩ mũgeni kana wĩ mũigithia kana security yaku nĩ gũkorwo guaranteed. Kaũndũ ga gatatũ nĩ tũroraga social amenities icio nĩ ta kanitha mathibitarĩ macukuru tondũ nona ningĩ ndũngĩgĩthiĩ wake handũ twana twaku twage gwĩka atĩa kana ũkĩhũrage ng'ongo ũgĩka atĩ ũkĩmatwara cukuru rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa maingĩ tũroraga. Kaũndũ ga kana accessibility atĩ kuma harĩa waigĩrwo nĩ ngari angĩkorwo ũrathiĩ na ngari cia bara nĩ ũkũhota gũtonya na ũkinye wega nĩguo gũtirĩ wĩra ũtarĩ wega kana ũru waguo gũtirĩ wĩra ũtarĩ mathĩna maguo wĩra ũyũ wanyu wa kwendia properties Silver Seed Properties nĩkĩ gĩũkenagia hĩndĩ ũraũruta na nĩ ũrĩ mathĩna mekuo gũtirĩ handũ hatarĩ mathĩna to njina kĩrĩa gĩũkenagia ũkĩruta wĩra ũyũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ we woka wĩ mũigithia ũngĩhota kũigithia tũbia tũrĩa twaku thũkũmĩire ngatũnyita ũkanengera na niĩ ngakũacua ndakũnengera kĩndũ gĩaku ndagĩka ĩrĩa ndĩrakũnengera taito yaku ũguo iratathi rĩu rĩa taito ngona gĩkeno kĩrĩa wakena hau nĩho njoy yakwa yũkagĩra. Haya mathĩna rĩu twĩ mathĩna maigana ũna wa mbere mumanaga na mũigithia ũyũ nĩ tũkũigithia nĩ tũgũkĩũka twandĩke agreement na tũkĩrute wĩra amwe mamĩbuate ũrĩa tugĩte no angĩ mage gwĩka atĩa gũbuata ũguo maga kũbuata gũthiaga atĩa tũkoragwo na hipu nene mũno ya taito na ũmenye iratathi rĩu rĩngĩũra Kamau ũcoke we mũthenya waku ũkinye wa kũmĩgĩra no iguo niĩ ndamĩrutĩra na ngĩmĩiga kũrĩa tũgĩcigaga maita maingĩ tũcitwaraga bengi iria citarĩ njikaru mũno tũgacitiga kũ wabici rĩu ĩngĩthiĩ yũre ũkakũndehera gĩthĩna taito yaku nĩ ekire atĩa rĩu niĩ kaũndũ ingĩera mũigithia waigua no wandĩkĩrwo message yaku ũgĩre document yaku nĩ wega ũgoka kana ũgacommunicate hĩndĩ ĩrĩa ũkamĩoya nĩguo na ithuĩ tũtige gũkorwo na maũndũ mau maingĩ mekĩte atĩa maumanĩte na thutha. Good. Karuri no njũke na gĩkundi kĩho tũthiaga nakĩo kũrĩa mbũri Saturday na tũgũre tũrĩ andũ a chama andũ a gĩkundi kana mũrenda Kamau oke Kamau tatũrĩ hau wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Kamau ithuĩ ta Silver Seed Properties tũticagũraga na koguo no mũke mwĩna kĩama kĩu mũgĩthiaga kũrĩa gabũri nako handũ mũthenya wa Saturdays mũke mũthiĩ mwĩonere ng'ũndũ iria twĩ nacio kana mĩgũnda ĩrĩa twĩ nayo na mũcagũre harĩa mũkwenda ithuĩ tũcagũragĩra mũndũ nĩ inyuĩ mũkaingĩra mũgeka your due diligence mũgacagũra koguo nĩ tũhingũrĩte mĩrango kwĩ mũndũ o wothe gwĩ kĩama nĩ group kana nĩ andũ acio othe nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na group nyingĩ mũno ciũkĩte na cika invest na ithuĩ koguo na gĩkundi gĩkĩ kĩanyu Kamau kĩ so much welcome gũkũ gwa Silver Seed Properties mũke maigithie na ithuĩ na nĩ tũkũmũhe terms njega na marĩhi mega mũno kama nĩ tũgũikara thĩ twaranĩria nĩ tondũ o ũndũ wothe wĩgiĩ thũgũrĩ nĩ kwaranĩria tuikare thĩ twaranĩrie tuiguane na tũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno na nĩ mũgakena. Good. Itanjĩra atĩrĩrĩ na ndikwenda kũingĩria ũteti onakorwo ngĩũragia ateti ciũria thirikari nĩ ĩroka na ũhoro ũyũ wa affordable housing. Haya Karuri nake nĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ena Silver Seed Property ena indo cia kũrĩa Amani kũrĩa Kitui anjĩra 50 kwa igana ekũnengera na ngiri igana rĩa 30 nyambe ndĩmũne ngiri 50 icio ingĩ
nĩ ũgwĩtĩkĩra ngũ nĩ agĩo kahora tiguo eguo nĩgetha ngĩe gwakwa thirikari nĩ ĩrenda ngĩe gwakwa na Karoli nĩ arenda ngĩe gwakwa nĩ kĩũria ndĩretha ndikana ũranyita gacĩra karĩa njũkĩire nĩ ndĩrakũnyita gacĩra karĩa ũkĩire mũndũ ũgwĩtwo Kamau one nĩ goka ngĩyakĩra na ngĩakĩrwo one wa mbere haha tũkĩrora mwena wa thirikari na nĩ raruta wĩra mwega nĩ gũtwakĩra affordable housing na ithuĩ ta kambuni ya kwendia mĩgũnda nĩ tũrarora mũrĩmi ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩngĩ nĩ tondũ hena andũ mũndũ aiguaga ndĩna kĩndũ gĩakwa niĩ mwenyewe kĩrĩa niĩ nyambĩtie from zero ngagĩkinya to this percentage koguo nĩ agũkenerera mũno gĩkĩ eyakĩire gĩkĩ enyitĩire mũno despite haha araigithia gwĩ thirikari haha nĩ kũigithia gwĩkithia na haha nĩ gũkaroka kwĩgwatĩra koguo hena difference imwe nene mũno na koguo nĩ ngenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro TV atĩ ithuĩ ta Silver Seed Properties nĩ tũrorete tũkona atĩrĩrĩ nĩ wega onayo ona angĩkorwo thirikari nĩ ĩratwĩkĩra ũndũ na nĩ wega ũkorwo na kanyamũ gaku karĩa urugaga gaka nĩ gakwa nĩ thigino yakwa nĩguo ndĩrona Mbũgu akĩrĩnga hena ndũ ũrenda kuongerera MD wa Silver Seed Properties no nyende kuongerera hau ha ũhoro wa affordable housing na buroti ici Silver Seed ĩragĩkũrehera he maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nyũmba ici tũraheo nĩ thirikari ciakĩtwo in form of apartments na no akĩona mĩaka no ĩrathiĩ rĩu nĩ gũkinya handũ igue Kamau ũkĩambata stairs ona magũrũ nĩ mareka atĩa nĩ mararehe thĩna ningĩ ndagĩka ĩrĩa ũgũkorwo ndũroka gũkũ studio na mĩaka nĩ ĩthire nĩ ũrarikwaya handũ mũciĩ no uige tũgũkũ twaku no ũthiĩ na hau thutha ũrĩme ona gũkiuma nyũmba ũceracere no ona ndũgũtinda ũhingĩrĩtwo handũ hamwe rĩu nĩkĩo tũrakwĩra na thirikari ĩgĩtũheaga nĩ njega tũgĩũka mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũkũhota gũcomoka hau no kinya gũkũ mathaa marĩa ĩka atĩ ũrokaga no na ithuĩ Silver Seed nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũcio ũngĩ wĩ hau mbere warĩkia wĩra na ndũrenda gũikara taũni tũgakũbanga atĩ ũngĩthamĩra kũrĩa Kithioko kana Wake no ũhote gwĩka tũndũ tũngĩ no ũrĩithie kana kaũndũ karĩa kangĩ gothe ũngĩenda gwĩka atĩa gwĩka na mũgũnda wĩ waku Karoli tũririkanie namba cia thimũ na kũrĩa mũrĩ namba citũ cia thimũ nĩ 0711 082 223 0711 082 223 watũhũrĩra namba icio nĩ ũgũtuĩka wa kwamũkĩrwo wega ithuĩ tũkoragwo kũrĩa mwena wa Thika Bazaar Building second floor kũrigania na Thika Motor Dealers woka hau nĩ ũgũtũkora na ningĩ no tũrĩ na ofici ingĩ haha Kamakis Green Spot Towers third floor woka hau naho nĩ ũgũtũkora koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũno na twĩna site visit nene mũno mũthenya wa Saturday to welcome hũra namba ĩyo ndatuĩka wa gũkũhe nĩyo 0711 082 223 wahũra namba ĩyo nĩ tũkũbukĩra gĩtĩ na nĩ free tũtirĩhagia gũtwara andũ nĩ free koguo watũhũrĩra namba ĩyo nĩ tũgũgũtarĩria harĩa either tũgakuoya Kamakis harĩa Green Spot Towers kana ũgoka harĩa Thika headquarters tondũ nĩ headquarters itũ buroti ici rĩ nĩ rĩndĩ mũndũ ku occupy nĩ citayarĩ atĩ no ngũre na nyanjie wega mũno otaguo twerwo nĩ director buroti ici rĩndĩ no ũgũre na wambie nginya mwaka waku immediately nĩ tondũ nĩ kũndũ kwega mũno na ithuĩ nĩ tũrorete maũndũ macio mothe na itũmi ciothe cia gũtũma ũkorwo ũkĩgwatĩra buroti na ũkorwo gĩaka good MD Mbũgu wa Kĩrĩnga thengia ya kwendia buroti harĩ ũndũ ũngĩ Silver Seed Properties ĩkaga wa kũnyitĩrĩra community kana society thengia mũno na kĩũria kĩu Silver Seed Properties nĩ kĩndũ twĩtaga Silver Seed Foundation na foundation ĩyo nĩ tũrutaga nayo wĩra quarterly quarterly twĩkaga kĩndũ gĩtagwo giving back to the community nĩ tũthuraga tũkona quarter ĩno tũgũthiĩ gwakũrũ tũkanyita quarter ĩno tũgũthiĩ kuona ciana iria ci children's home quarter ĩno ĩngĩ tũgũthiĩ kũrĩ arwaru maybe ta cancer ũguo mũno maũndũ tũkoragwo tũgĩka na nĩ tũkoragwo na card ĩyo koguo apart from gũkorwo nĩ tũraigithia nĩ tũkoragwo na foundation ĩka maũndũ ma giving back to the community ũguo nĩ mũcokagia guoko nĩ tũcokagia guoko kanyamũ kanini karĩa muona kanyamũ kanini karĩa tuona na maybe tarũ ndagĩkũhũrĩra gathimũ ndagĩkwĩra rũciũ nĩ ndĩragĩthiĩ gwakũrũ ũngĩngũrĩra mbĩrũ ĩmwe ya mũtu oneanĩre tũgaturanĩra ciothe tũgeka atĩ tũgatwara Karoli tũririkania nĩ nakũ tũrendia ũgĩtũrikanagia namba cia thimũ na kũrĩkia tũrarĩkia tũrendia kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kithioko Amani Garden Phase
223 area turakwenderia 50 by 100 twakwenderia ngirigana rimwe ria 30 ukabook na 50 balance ukariha na mieri na nginya mieri 6 na o hau tuli na Precious Garden phase 2 area ikuria mwena wa Matu Kivandini ira turakwena 250 ukabook na ngirigana rimwe balance twakuhe mieri na nginya 6 na bado twina mugunda o haha hakuhi nawe Joska uria turakwenderia uretwo Silver Breeze Garden Joska turakwenderia 50 by 100 250 ukabook na ngirigana rimwe tugakuhe mieri na nginya 6 ugakoreketie kuriha na weka uguo maundu meko magiriire na mbere ungitunyita nayo ya thimu ni 0711 082 223 watuhurira na mbere tugutwara mugunda uthii ukerorere na uthii wione na wikaiwa due diligence niguo twambiririe thuguri ino ya migunda koguo wi karibu muno guku kwa Silver Seed Properties kuria tugaga Silver Seed Properties is a name you can trust. Regio na ndaigua to ngihana ta ithuĩ no tangathe kiringa mbugua kiringa tuhingire angĩkorwo na ũndũ itana mũria no ũgwete kwa ihinda rĩrĩ we nĩwe MD wa Silver Seed Properties Ltd tuhingire tabarĩra. Haya wa mbere ngĩenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ mũtwĩroreri gũtirĩ ciringi nini na gũtirĩ ciringi nene yothe ũngĩmenyerera na ũmenye kũmera mata wega nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra kĩndũ gĩaku kĩrĩa to nginya nĩ mũgũnda na ũmenye ona kwĩ maũndũ mangĩ magĩtũteithagia ta mawĩra na indo ici ingĩ ciothe ciringi nĩ kwenda ĩmenyererwo mũndũ amerore wega na tũngĩcoka tũrore mĩaka ya tene mabũrũri marĩa makũrĩte ta Amerika andũ arĩa mahotire gũkorwo makĩaca ũtongoria mũnene mũno nĩ andũ arĩa maigithagia na kĩndũ gĩtagwo real estate koguo na thaa ici ona ithuĩ tũtirĩ acerere mũndũ wothe no ahote kũigithia no nawe ũgakorwo wĩ ũmwe wake wa gũkorwo ũgĩthondeka ũtonga waku. Yes. Good, thank you muno ndimucokeria ngatho nĩ gũka na gũkĩigĩrĩra gũkũ gwitũ tondũ no kũigĩra mũkĩigĩrĩire na ndĩkĩhoke atĩ mwĩroreri nĩ aigua na nĩ agũka Amani nĩ agũka Precious na nĩ ekwĩgĩrĩra amu nĩ kũndũ kwega ngirigana 30 rĩ ngũrehire ngiri 50 rĩ ndigie 8 rĩ na nũrehe mĩeri 6 rĩ ĩyo kĩrĩ deal njega. Thank you muno Mbugu wa Kĩrĩnga MD wa Silver Seed Properties na Boniface Karori Sales Manager wa Silver Seed Properties uria ũratũrikania namba ya thimũ nĩ 0711 082 223. Thank you. Mase na mũndũ gwĩtwo Brendan na Jimmy nĩ mwegwa gũtirĩ ciringi nini na gũtirĩ ciringi nene cigo cia ndacigwa kuma gwĩ Samuel Mbugu wa Kĩrĩnga MD wa Silver Seed Properties ciringi nĩ ũrĩa ũrameiga ciringi nĩ ũrĩa ũreka nayo kana tigwa njĩra kwa gĩthĩnji ũkai na magego na ũrĩa ndagĩtarĩ Irũngũ mũtũthomithia ũhoro wa kũmenyerera magego niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kuma ndoima Nyĩrĩ ndirenda mehemehe